Kuhiragwo thikũ cia mũici nĩ 40 na ciaya 40 ironeka gũkinya thutha wa wara ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra na kũingĩria thigara na njira cia ngungo gũkũ bũrũri-inĩ kũmenyeka nĩ maabithaa a borithi. Nĩ thutha wao kunyitwo makiingiria thigara gũkũ bũrũri-inĩ cia muigana wa ciringi mirioni 10 kuuma bũrũri-inĩ wa Uganda na njira cia ngungo, thigara iria kũratuĩka ithondekeirwo bũrũri-inĩ wa Uganda na makoretwo magĩka ũũ nĩguo gwĩthema kũrĩha igoti, ta ũrĩa munene wa borithi Johnston Ipara ũrĩa nĩ munene wa borithi aratarĩria. And these particular goods were concealed under a lorry that you are seeing behind us, which had a compartment concealing 150 cartons of Supermatch cigarettes, which bear or indicate that these goods were manufactured in Uganda. By this person smuggling these goods and concealing, this particular person denied the Kenyan government relevant taxes they were required to pay. Ipara augĩte ya maikitio ngono thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ biacara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, akiuga nĩ magũkinyio igoti-inĩ wona ũthuthuria warĩkĩrĩra. This particular person conducted a business in accessible goods without a proper license, which allows them to do that business. And this particular product, its street value is 10 million Kenya shillings, and which was supposed to attract taxes in total 6.1 million shillings. Augĩte maabithaa a borithi magũkorwo marĩ maitho harĩ kũhũrana na ciĩko ta ici iria ikoretwo itheremete na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Mwangi.